Cukuru uyu wa Surmak Rari noguo uratigitie kuheo uthio mweru gicigo-ini giki, irathi ciaguo ciakitwo na mabati na uguo na tondu ni nini arutwo maratuire mahatikanite, na nigetha ahote gututeithiriria na gwaka irathi nigetha ciana citu cigie na space ya gukorwo cigithomera, tondu niturenda muturire mwega wa ciana citu, tondu ria ci congested citirahota guthoma, ugakora kiana kirathi kimwe ni kira overload wa ciana, gigakorwo ringi kina ciana ta 70, na ona ciana imwe citingihota gukinyirika ni mwarimu, kuona ci nyingi uguo ona cio nyene citirahota guikara kirathi kwina riera riega. Bodi iria igayaga kigina kia ukuria wa matura NGCDF bururi-ini iraheanire kigina kiiganu gia gwaka irathi igiri cia kiriu, nakio kigina kiria githukagirwo gicigo giki kia ubunge kihuthirwo gwaka irathi ithatu. Ni ati nitucokaniririe mbeca cia CDF tugathie gwi CS board ya CDF na magatuhe kindu gitagwo CSR ya gutwakira irathi igiri, nayo kamiti ya CDF ya guku gwitu constituency nayo kongera ithatu. Kuo tugukite kwambiriria kana kwenja muthingi wa gwaka irathi ithano thiini wa cukuru witu wa Surmak, na tureciria ciana citu ni iranjirira ati twarikia kumakira irathi icio na mathomo haria maracokete thi ni meguthie ma improve tondu megukoma magithondeka thiini wa kundu kwega. Aciari maratetaga ni ciana ciao guthomera irathi iri na heho, undu uria riu wirigirirwo gucenjia. Na irathi ici ni ngunderu muno, koguo mwarimu ona agithomithia kirathi kiria ni maragiana na mwarimu uyu ungi, ni tondu aramba gukira tondu ni araigua tari o kirathi kiria ningi kiraria, ni tondu kirathi kia mabati na mabati ni materuku ni kirarehaga thina muno. Tucitiekaga wega tondu ona irathi icio cia mabati gukoragwo na heho, mwana ucio ringi ona mucii akiumaumire muhutu tondu kuri ona mathina matiganite, uguo mwana ucio oka kirathi acoke akore kirathi kiuru, mwana ucio ndangiigua mathomo, uguo kugwa nikuo maguaga muno. Mihang'o-ini ya kuruguria miako ino niho mubunge wa Rari Mburu Kahangara augite ambunge ti kunina marenda kunina mutaratara wa CBC, no ni kugacirithia undu uria aciari matekurituhirwo ni murigo kuringana na mendekithia ma kamiti ya mwanya iria yathurimaga githomo bururi-ini. Kugerera kamiti ira twina ya githomo thiini wa bunge ni kwamba guikara thi na kurora maundu maria mareretwo meko kana mapendekezo na maria ithu twina mo tondu tuthikiririe wananchi na ithu marepresentaga, tugerie kuharmonize kana kumacokaniriria nigetha undu uria uriumira haria mwisho umire wa guteithia ciana citu thiini wa macukuru. Koguo ti kunina tukunina CBC, no tuguthondeka makiria na nigetha ihote ku benefit ciana citu. Mwako wa irathi uruguritio niguo wanjiririe orio na uratanywo kurika muthia-ini wa mwaka niguo cukuru ikihingurwo mwaka turorete arutwo mathomere irathi njeru. Na tugakena muno ni gukorwo ni twakenera gukorwo muhecimu guku gwitu agituhe irathi icio ri ni tukuhota kugaya ciana icio cihote gukorwo ciana idadi njega o kirathi. Andu-ini ha Inooro TV kuma Surmak Rari kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki.